Shigi magatheti gwiraga kwanandia ni kwendana noti gugitua cira ya mundu umwe githiagirwo gutuka ukanigetha tutwarane nawe ikinya gwa ikinya tukimurika maria mekireirwo urito thiini wa gatheti ni citu rucini rwa umuthi uratwamukira ukiri mwena uriku ota uguo twakumenyithia umuthi ni tugukorwo ni tukuhariria maundu maingi no igwa non sizi ni gukorwo agithutwara kuria nenda-ini nigetha ukorwo ukimenya uria ukorwo ukithondeka mbeca kuhitukira thimu ici thaa ici tuhuthagira oro uguo ani ukorwo ukimenyithio cigie woigithia wigie ona kuhithia gatiri-ini na maundu megie real estate uguo ndugetikira ukorwo ugithie kuraihu na thiini wa maundu macio mothe ri ni tugukorwo tukiania na governor wa kuria county ya Nyandarua. Uyu ni governor Francis Kimemia tugukorwo tugikimurika maundu uria maitarie kuria mwena wa Nyandarua. Aikaria Nyandarua governor wanywe guku maundu maikarite atia ni atia mukwenda mwikire kana mwirire na ndari ahingia ni maundu mariku maya akihingitie tutigagituike watarama imo na maheo tutirakirora uria makihana kana tutirakimatambura koguo niguo tugo tukimurika macio ni mamwe tuma maria tugo ugikuhutiria umuthi no mbere nene etikira njoe gatheti ya People Daily nigetha karatathi ka mbere hiuke imwe kwa imwe nginya ndeto iria cikirirwo uritu ndrona mubunge wa kuria Ndaragwa Jeremiah Kioni ni ahuritwo mbica haha agitariria hena ndeto araheana ni iriku ici aroiga atiriri na hundu mwe na kamiti yake iria agitongoragia igie maundu megie urutithia wira wa gatiba mena mutaratara menaguo wati no tuthie nginya referendum maundu mario bado na marenda giturwa kia prime minister igikorwo igikicokio kana igikorwo ikigathikwo thiini wa utongoria wa bururi riu wa bunge ni mokite na mitaratara mieru ni marathondeka mawatho makiendekithia tukorwo tugicenjia gatiba ya bururi na marendekithia thiini wa githurano gia 2022 nirio tukarika njeve hamwe na maigie referendum niki giki marendekithia marenda gukorwo kwina giturwa kia prime minister gukorwo kwina 2 deputy prime ministers na gukorwo kwina 2 deputy presidents gukorwo kwina deputy kana nini president eri na nini a prime minister eri na gukorwo kwina giturwa gia prime minister na marenda tugakorwo tugithie thiini wa referendum hindi ya githurano gia 2022 igiki twerekeire na marakiuga riu ri ni tugie na ballot ingi kana tugie na box ingi kuria tugakorwo tukiuga atiriri ni ukwenda referendum kana ndukwenda ni ukwenda tucenjie gatiba kana ndukwenda tugicenjie uguo niguo makiendekithitie na maraiga a Kenya magitikira mendekithia maya mahituke na matuo watho ni kuga ati magakorwo makiruta wira orio gutire gweterera na uguo ni kuga ati wathani ni ugakorwo ugicenjia kana thirikari mwathani ni ugakorwo ugicenjia na njira nene muno makiria tani tuhiuke karatathi gakana na nigetha tukorwo tukimurika ndeto yo na njira ya warie ni tondu we na nie ni ithu ati turoka guteithika na bill ino na umwe waria marakorwo makimitwarithia na mbere na njira nene muno makiria ni mubunge Jeremiah Kioni mheshimiwa na ni eruteire muno makiria gutigirira ati mawega maria makiri thiini wa rivoti ya BBI ni yakorirwo ikiharagana ni magukorwo ringi magigicokio kuhitukira riu maendekithia maya meru maria mekiendekithitio ni kamiti ino ya bunge igie maundu megie gatiba kana urutithia wira wa gatiba. Okay. No tugura korwo gikumenyithia ritana riri kana ikinya riri ni ria kuriukia BBI ni ria korirwo igitianirio ni igoti nene na igoti ria gucokia macira riko rigitikira kuga ati igoti nene ni ria tuire cira na njira ya kihoto riu marathie kuria mwena wa Mambatha muthenya wa Jumaine kiumia twerekeire kuria magukorwo magikara thi niguo gukorwo makiandika mendekithia maya kana magithondeka mawatho maya maria mabatie gukorwo magikwo mugaruruku thiini wa gatiba iria turakihuthira kwa ihinda riri koguo marakiuga twarikia giki kia MCA ballot ya MCA tugathi yake ya mubunge tugathi ya senator tugathi ya governor tugathi ya women rep tugathi ya president ini tugacoka riu ballot box ya mugwanjari igakorwo iri ya kirugi gwitwo referendum
nä kå rä maå mangä maingä mendekithätio kå rä a thä inä wa mbunge kwä bill itwarĩtwo na iria ibatiĩ gũkorwo ikĩhĩtũkio nĩ mbunge nĩgetha ituĩke watho na imwe ciacio ikuĩte mawega marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI ta bill ĩrĩa ĩtwarĩtwo kũrĩa nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mugirango West Mugirango Vincent Kemosi ĩrakĩenda rĩu cabinet secretaries makorwo magĩthurwo kũrĩa mbunge handũ harĩa makoretwo magĩgĩthurwo na uguo nĩ gwetera tũgũgĩetera na CC makorwo magĩthurwo kuma kwĩ MCAs ĩyo nĩ kana mamucio nĩ mamwe mamendekithia marĩa marakĩrĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI. Okay, nĩ gũkoretwo kwĩna mendekithia maingĩ makoretwo magĩgĩtwarithio na mbere ona gũkorwo Attorney General agĩtuo cabinet secretary nĩ ũngĩ wa marĩa magĩtwarĩtwo kana bill ciria ciĩkũrĩa thĩinĩ wa mbunge cietereire gũkĩhĩtũkio ona kũrĩ ũguo Speaker Justin Muturi nĩetereirwo akorwo akiuga kana mawatho maya nĩ magũkorwo makĩagarara itua rĩrĩa rĩrakorirwo rĩgĩtuo nĩ igoti nene na rĩrakindĩrwo nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ tondũ Eden Duale nĩ mũmbunge wa kũrĩa Garissa town aroiga maya mothe matiagĩrĩire maya nĩ magũkorwo magĩũkĩrĩra kana magĩthiĩ mũgarũ na itua rĩa igoti rĩrĩa gũkorwo rĩgĩtuo rĩa kwagĩra kĩene BBI. Tareka tume hau tũthiĩ hau kĩanda o karatathi kau gakana nĩ tondũ atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya nao rĩu matirakoma no mĩcemanio igũrũ kana thutha wa mũcemanio nĩ karatathi gakana harĩa kĩanda na ndĩrona mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria nĩwe ũhũrĩtwo mbica hau nĩ tondũ nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩthagania mĩcemanio ĩno kana makĩbanga mĩcemanio mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũcemanio ũragĩthaganĩtio gũkũ mũciĩ wa Nairobi na ũrakĩrehete hamwe atongoria matiganĩte ta Moses Kuria Mwangi Kĩonjũri ũyũ nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP na akĩrĩ minister na Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua wa kĩama kĩa na Kenya ũrĩa wakĩrĩ governor wa kaunti ya Kiambu William Kabogo na ũrĩa wakĩrĩ mũmbunge wa kũrĩa Gatanga Peter Kenneth na ũrĩa wakĩrĩ mũmbunge wa kũrĩa Tetu Ndung'u Gĩthĩnji gatagatĩ kangĩ nĩo marakĩgomanĩte mũthenya wa ira gĩikaro kĩrĩa marakorirwo makĩaria maũndũ matiganĩte ũmwe wamo arĩ ũrũmwe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mbica icio ũrona nĩ cia mũcemanio ũcio ũrĩa ũrakorirwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira na atongoria acio nĩ amwe ya arĩa maratongoria mĩario ya kũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũgateithĩka nakĩo thĩinĩ wa thirikari yũkĩte ya mwaka wa 2022. Mĩario ĩno mararia kĩndũ kĩa mbere marakorwo makĩendekithia rĩ nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo equity ũgayania wa mbeca ũgayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ya kĩhoto tũtanaria ũhoro wĩgiĩ kũiganania andũ arĩa angĩ kana andũ arĩa matigĩtwo na thutha ngana andũ arĩa marginalized mbeca kana keki ya bũrũri ĩragayo na njĩra ihana atĩa nĩrarikana macio nĩmendekithia mamwe ma marĩa marakĩrĩ thĩinĩ wa BBI na rĩu atongoria aya marenda mawega marĩa marĩ thĩinĩ wa BBI makorwo magĩcokio na makorwo magĩkĩmarĩrĩria maũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩgũkorwo gĩkĩgwatĩra mawega maya rĩngĩ onokorwo ndeto ĩno nĩ ĩrakĩmenererio nĩ Jeremiah Kioni agĩkĩũria rĩu aya rĩ na nĩo marahũranaga na BBI rĩ rĩu ningĩ nĩ atĩa maragĩtwĩra nĩ Jeremiah Kioni ũrakĩũria hau rũgongo no rĩu nao marakiuga ũhoro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrorwo na njĩra nene o ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo constituencies ũrũgamĩrĩri nĩ tũrarĩ na constituencies tũrarĩ tũkorwo tũgĩteithĩka nacio na uguo nĩ irakorwo igĩthiĩ na BBI o maroria tũgũteithĩka na njĩra ihana atĩa kũringana na Kuria no wega atĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri akorwo akiuga atĩrĩrĩ nĩkĩ arĩ nakĩo kĩondo-inĩ gĩake gĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩ kĩu akuĩte kĩa Mount Kenya kana mawega marĩa andũ a Mount Kenya magateithĩka namo rĩ nĩ marĩkũ na arakiuga the agenda will be very simple nĩkĩ gĩkĩ tũgateithĩka nakĩo na thirikari ĩrĩa ĩroka nake mũndũ ũgĩtwo Mwangi Kĩonjũri ũyũ nĩ wa TSP na toguo ndagĩgũthomera arĩa othe marakĩrĩ thĩinĩ wa mũcemanio-inĩ ũcio no maratindĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri nĩ tondũ tũtikoretwo tũkĩrũgamĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩ mabathaganĩtie nĩ magũkorwo magĩcemania kũrĩa mwena wa Naivasha magũkorwo makĩrĩ na mũcemanio nĩguo gũkorwo magĩũka na mendekithia marĩa magũkorwo makĩnengereria mũndũ ũrĩa ũkenda gũkorwo akĩnyitwo mbaru nĩ Mount Kenya region na ũrĩa wakĩrĩ governor wa mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu
William Kabogo nĩ arakorirwo agĩkĩandĩka thĩinĩ wa mũtambo wake wa Twitter na arakorwo akiuga atĩ nĩ magũcemanĩtie na atongoria matiganĩte a Mount Kenya gũkorwo makĩarĩrĩria kũrĩa rũrĩrĩ rwerekeire. Araugire rũrĩrĩ kũrĩa rũrĩrĩ rwerekeire nacio nĩ aikari a Mount Kenya, na arakiuga atĩ ũrũmwe wa Mount Kenya nĩ wa bata mũno makĩria, na agakiuga united we stand, divided we fall. Koguo twarũgama twĩ hamwe kana twanyitana twĩ hamwe nĩ tũgũtoria maũndũ mothe, no twathiĩ na mbere na bara no tũkũgwa na tũgayũkanio ta maiya therũ. Nĩ ndeto ya na irokire mũcemanio ũcio ũrokire thutha wa gũikaria gũtĩria mũcemanio ũrĩa ũrarĩ ũtabanio kũrĩa mwena wa Embu, na ũrĩa kũragĩtuĩkire atĩ Speaker Justin Muturi ararĩ ahũthĩre gũkorwo akĩanĩrĩra itanya rĩake rĩa kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ, ũndũ ũrĩa marakiugire ndũrabatie nĩ tondũ tiguo maragĩtanyĩte mũcemanio wao ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu magũthiĩ kũrĩa Naivasha kũrĩa magakorwo magĩkĩarĩrĩria maũndũ maya mothe, na nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra nayo kwa ũkuhĩ mũno makĩria. Reke njoke na thutha ndore riboti ĩngĩ na ĩrĩa ĩtĩtĩrithĩtio mũno makĩria karatathi ga kerĩ. Nĩ ndeto ĩgiĩ Raila Odinga nĩ aracemanirie na andũ a rũrĩrĩ rwa Maathai, nĩ tugaga ma community atongoria ao, na kũrĩa marakorirwo agĩkĩmerĩra ũrĩa we agũkorwo agĩkĩmarũmbũiya agĩkaiũkia ũtongoria wa bũrũri. Aracemanĩtie na atongoria kuma kũrĩa mwena wa Kajiado, Narok, Samburu, Laikipia, Nakuru, kũrĩa arakorirwo agĩkĩmoera, marakorirwo magĩkĩmũria atangĩkĩre maũndũ megiĩ ũkĩa ũndũ ũmwe na gũcokereria mĩtitũ kana gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũmwe na gũkorwo agĩtangĩkĩra ngahĩha kana ngũ iria ikoretwo ikĩonekana thutha wa andũ gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ĩyo ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo historical injustices nĩ mamwe wa marĩa marakĩendekithia Raila Odinga akorwo agĩtangĩkĩra, na marakiugire atĩ we history yake nĩ njega mũno makĩria, guoka nĩ kũhũranĩra ihoto nĩ tondũ nĩ wĩmwe wa arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri ũyũ. Marakiugire magũkorwo magĩtongoria kana magĩthiĩ kũrĩa macinani gũkorwo magĩkĩũria aikari a ndũrĩrĩ icio ciao cio kabi magetĩkĩra kũnyita Raila Odinga mbaru mwaka wa 2022. Raila Odinga nĩarakĩmerire mawega marĩa mothe marakĩrĩ thĩinĩ wa BBI, na arakiuga nĩ maratanyĩtwo makorwo magĩteithĩka na njĩra nene mũno makĩria. Tarĩu aramerire atĩrĩrĩ, BBI ĩrarehagĩra aikari a kũrĩa Kajiado makĩria ma ciringi kana mbeca iria marongagĩrĩrwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 6.3 na irarĩ ikinye ciringi bilioni 12.6 kuma kũrĩ iria mamũkagĩra thaa ici ciringi bilioni 6.4. Oroho Narok ĩrarĩ iheo makĩria ma ciringi bilioni 5 kuma kũrĩ iria mamũkagĩra bilioni 8 makorwo makiona bilioni 13. Kũrĩa Samburu kana kũrĩa Samburu makorwo makiongererwo na bilioni 2 kuma bilioni 4.6 nginya bilioni 6.5. Mbeca iria aramerire nĩingĩramateithirie ũhoro wĩgiĩ gwetha maĩ, ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ, gũthondeka iganda. Ndũkĩũĩ nĩ andũ a mahiũ, koguo rĩ ngothi icio kana njũa icio rĩ magĩthondekerwo iganda no makorwo makĩhota gũkorwo nginya magĩthondeka indo na njũa icio, o ũndũ ũmwe na mathukuru. Nĩ itathiĩte mũno rĩ. Reke twambe tũkorwo tũkĩamũkĩra ũithĩranu wa riboti ĩno ya atongoria kana ya Raila Odinga ũrĩa ũragĩkinyĩtie kũrĩa kũrĩ rũrĩrĩ rwa ũkabi gũkorwo agĩkĩmaiguithia na kũmahe gĩtũmi gĩa kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo, gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩbatiĩ makorwo makĩmũnyita mbaru. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ, reke twambe tũmĩamũkĩre. Mwena wa Ularo Ongatarungai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kwatongoria ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria kuma rũrĩrĩ rwa ũkabi megũcemanĩtie na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Muoroto wa mũcemanio ũyũ uma wa kwambĩka mĩhang'o ya gwakĩrĩria thayũ na ũrũmwe no mũthia-inĩ wa ũhoro ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 woya mũhari wa mbere atongoria makiuga makanyita mbaru Raila Odinga gĩtũro-inĩ kĩa president ndĩa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Tunataka 2022 tuingize yeye Ikulu. Hebu nione kama kila mtu anasema namna hiyo. Kama mimi si ODM
Hata kama mimi Jubilee, na waambieni huyo bwana hawezi kuumiza Wamasai. Nasema kwa kikwetu, kama huna kamba ya kufunga ng'ombe, unatafuta ile kakamba kadogo ya kufunga kwa muda, ukiongoja upate ile kubwa. Kwa kuwa sasa bado mna mwaka moja, mtupatie kakamba kidogo na kuongoja serikali yako. Minista wa Mariamatori Giceirie Keriako Tobiko, gavana wa kaunti no Joseph Ole Lenku na kiheri gĩa atongoria angĩ makiuga kura cia mũingĩ wa rũrĩrĩ rũrũ igaikio gĩkabu-inĩ kĩmwe nao magakorwo thutha wa Raila Odinga. Tuko hapa kama wafanyikazi wa serikali ofisi za juu, na ningewaomba, najua wengi wao wako hapa, wengine wameenda juu za kazi fulani. Sisi tunafurahia kama jamii hii kwamba azimio hii ya kuunganisha taifa la Kenya leo iko kwetu. Idene rĩu atongoria aya nĩmanĩrĩire mekurumia thayũ na ũrũmwe na matigwĩtĩkĩra kũgayũkanio. Let's be cleverer. Let's not be swayed by lies. Mwena-inĩ wake Raila Odinga nĩanĩrĩire nĩeharĩirie gũkinyũkithania na mũingĩ wa rũrĩrĩ rũrũ, na to ũguo tu no egũtigĩrĩra mabataro mao nĩ mahingio. Your Excellency, remember Kaparo these people. When you become president, Kaparo the Masai. I have said that I don't want supporters or followers. I have come to ask for partnership. Ona kũrĩ ũguo ũteti wa iturwa icingĩ ndonaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ, Ole Lenku akiuga marĩ na mwĩhoko ikinya rĩrĩ rĩa Raila Odinga rĩa kũnyitithania mũingĩ rungu rwa mũbango wa Azimio la Umoja rĩtikũhũthĩka gũkungĩria ateti amwe wara. Nakuo mwena wa Karen kaunti ya Nairobi, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aumana gĩkundi kĩngĩ kĩa rũrĩrĩ rwa Kabi mũndũ megiĩ ũthii wa na mbere na ũteti wa mwaka wa 2022 ũkĩyumĩria na njĩra nene. Mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, atongoria matiganĩte maroneka kũhanyũkania na mahinda kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri, Raila na Ruto ũmũthĩ makĩhũkĩra rũrĩrĩ rwa Kabi. Oh yes, ugu niguo maundu maikarite Raila Odinga agithie kuria kwi rũrĩrĩ rwa Kabi gukorwo agĩkĩmauha nigetha magakorwo makĩmũnyita mbaru mwaka wa 2022, na atongoria acio twerwo ũhoro wao nĩ nũngari hau maroiga atĩ matikwenda mũndũ wa gũthiĩ kũbora ikũmbĩ rĩa thirikari kana ikũmbĩ rĩa mũingĩ, na uguo ndeto ĩrĩa marakĩoneka gũkorwo magĩgĩtĩtĩrithia atĩ ũhoro wĩgiĩ ngukumio, na ũyũ mũno nĩ makĩria nĩ Minister Tobiko urakorirwo agĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũbori wa ikũmbĩ rĩa thirikari kana rĩa mũingĩ. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, tũmũrĩke riboti ĩngĩ, karatathi ga 15 kũrĩa maũndũ maikarĩte kũrĩa mwena wa Laikipia, na kũragĩtuĩka namba nini ya arutwo nĩyo ĩrakorirwo ĩgĩcokereria mũthenya wa ira thukuru kana magĩkĩhingũra kumana na ũgũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia. Mathomo nĩ maracokereire ira, no arutwo anini mũno makĩria marakorirwo magĩkĩyumĩria. Ta kũrĩa thukuru wa mũthingi wa Olmoran no arutwo 65 na arutani 3 marakorirwo magĩgĩkinyia thukuru-inĩ ũcio mathaa ma rũcinĩ thutha wa aingĩ gũkorwo magĩgĩtigĩra matigakorwo magĩgĩtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ kana ito ici, na kũragĩtuĩka rĩu thukuru nyingĩ itigĩtwo itakĩrĩ na arutwo nĩ tondũ aingĩ nĩ maregete gũkorwo magĩgĩcoka, na gĩthomo kĩrathiĩ na mbere rungu rwa ũrũgamĩrĩri na ũgitĩri mũnene mũno makĩria wa maabitha a borithi. Kũrĩa thukuru wa mũthingi wa Mĩharatĩ, arutani othe na arutwo matinakorwo magĩcoka thukuru. Mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Rift Valley George Natembea agĩkiuga rĩngĩ ndeto ĩno no korwo ĩcũngĩrĩirio nĩ gũkorwo gĩcigo gĩkĩ kana thukuru ũyũ ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩrĩa gĩkoretwo kĩhutĩtio na njĩra nene nĩ ũhogoku wa ũgitĩri. Kũrĩa thukuru wa mũthingi wa Mirgwet, kũrĩa thukuru ũrakorirwo ũgĩkana thito twerirwo nĩ thito ciakorirwo gĩgĩcinwo kiumia kĩhĩtũku nĩ mĩitũ ĩno, no arutwo erĩ tu marakorirwo magĩgĩthiĩ thukuru, acio angĩ magĩkorwo magĩikara mũciĩ, na nginya thukuru ũyũ mwena ũrĩa ũragĩcinirwo ndũkĩrĩ ũragĩthondekwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa Tumaini Primary, thukuru wa mũthingi wa Tumaini na ũrĩa ũkoragwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ kanitha wa St Mark Olmoran Catholic,
riu arutwo mathamirio kuria mwena wa tauni kanitha-ini kuria maragithie na mbere na mathomo mao. Na kuri guo thirikari ni tacoketie makinya maingi muno makiria ni tondu ni twarite borithi aria marathie na mbere na kurangira arutwo magithoma niguo gutigirira ati miitu ingiuka ni magukorwo making'ethanira yo o undu umwe na guthondekwo gwa sub county mwena ucio na ire gutigirira ati kwina kuma maabitha borithi 100 aria magukorwo magigitwarwo mwena ucio thiini wa station ya borithi ire gwakwo kuria mwena wa kana tauni-ini ya Ormoran. Igeria riri riothe ni rĩa gutigirira ati kwina ugitiri wa kuigana thiini wa gicigo kiu. Na tugukorwo tukiamukira o riboti ingi igie withiranu wa ndeto ino kuri arutwo anini muno makiria nio marakorirwo magigicoka thukuru muthenya wa ira. Aingi ao makirwo makinina kuga matiecoka matari maramenya ugitiri wao uhana atia. Twamukira riboti iyo. Thutha wa hau na ciagago kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, mweneni wa thayũ mwena wa Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ wambĩrĩirie kuonekana ona gũtuĩka thukuru nyingĩ iria irahingĩtwo mwena ũyũ itinacokereria ũrĩa kwagĩrĩire kumana na guoya wa kũhithũkĩrwo. Hari arutwo 500 aria mathomagira thukuru-ini wa muthingi wa Ormoran no arutwo 20 macokereirie mathomo angi makirikana ni marikitie guthama na kurira tharikira riri na wangi metigirite kuhithukirwo guku thukuru wa Tumaini ucungiriirio guthamiria arutwo kanitha-ini wa Gatoreki kwa ihinda no gitiri uma mugacirithie na njira nene. Wanakuwa tu shule lakini wanafunzi wao wanakucha. Lakini sasa naona leo at least kuna science. Kwa primary kuna grade 1 and 2. So wengine wako upande huu, the others wako the other side. Mwalimu anang'ang'ana tu nao kidogo kidogo kwa sababu even the number si ile kubwa sana. Ona gukiri uguo mutafariri wa mihang'o ya thirikari gicigo-ini kia Rift Valley George Natembea ni oritie andu aria matari maretikira gucokereria micii-ini yao gwika guo amu ugitiri ni mugacirithie utuku na muthenya na mihang'o ya kuheana irio onayo ni yambiriirie. Ile shule 5 ambazo ziliathirika kabisa zote ziko na walimu, ingawa pia haijakuwa ni 100%, lakini kila shule iko na walimu wamerudi. Na pia kwa hizo shule 5, shule 2 ndizo hazijaresumu masomo vizuri. Mergwit kuna asubuhi tutarudi kwenda kuangalia, lakini kulikuwa na wanafunzi 2 tu. Inatengeneza jina gani? Natembea ni athingatite aikari kwaga wagagu o wothe wigie ugitiri amu thirikari ni hotorete kurugucania kona ciothe iria ireciririo ekinaĩ gukorwo mehithite na gutiri mundu ugwitikirio guthoga thayu wa muingi. Wazazi waregeshe watoto shuleni. Kwa sababu wasipofanya namna hiyo watoto wanachelewa na masomo. Tumehakikishia kwamba kuna usalama kutosha, walimu wako kwa shule, wapeleke watoto shuleni na tuwapatia chakula wakikuwa kule kwa shule. Gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi ni aikitie ritana kuri aikari a mwena uyu aria ni arĩithia na angi ni arimi gwitikira kuheana gitio niguo gutigirira ngahiha ta ici ireyumiria ni ciarigiririo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui. Niguo maundu maikarite ni kumura ni Laikipia na tugukorwo tugikioka thayu ni gucokereria na njira iria ikiagiriire mwena ucio na nigetha arutwo makorwo magithie na mbere na mathomo mao ta uria gwitarie mathondeke rucio rwao. Thirikari ehotore kuigana na itigirire ati ito icio ni ciang'ethanirwo nacio kiwatho mokana ndoto no mathukirio ria ndito muno egwe mena mishinga minene. Okay. Farmhood Ventures Limited ni maragwitira broti ya Matu Town View, broti cia 50 by 100 na si kilomita 5 tu kuma tauni ya Matu. Kilomita 5 peke yake. Na thogora ni 120 weekend deposit ya shilingi 50 icio ingĩ ũrĩhage o kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 ndũgakomie mbeca bengi. Koguo kwĩna maĩ na kwĩna thitima na broti nĩ njirigĩre na igekĩrwo nginya kĩhingo. Kwĩna discount kũrĩ andũ arĩa mararĩha cash na arĩa maragũra megĩkundi. Ni maratwara andũ kuona broti icio muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na gutire na marihi. Ni ũndũ ũhoro makĩria ũkũmacerera kũrĩa Doctors Plaza second floor
opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kugerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. And Farmhold Ventures Limited guiding you to own arania na urushini rwomuthi na nigetha ukorwo kigwatira brot ya 50 by 100. Oho mbeca ici nĩ mbeca ikioneka kana ikigwetwo no wone tari nyingi no urihiro kahora ningi no igithie igana ngunengere ngiri igana rĩa 50 kahinda gatari coho ithaa rĩrĩ he mũndũ ũmwe tũkorwo tũkĩnengereria ngiri igana rĩa 50 kũrĩa kwa pata ũrabatarania o gũthiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 570 31 31 akaunti nĩ marege kiugo pata ũtũme ciringi igana rĩmwe nĩ ngũkũnengereria ngiri igana rĩa 50 paybill 570 31 31 akaunti nĩ marege kiugo pata utume ciringi igana rĩmwe na niĩ ngũnengereria ciringi ngiri igana rĩa 50 muthenya ũmũthĩ twĩna ngiri 600 andũ ana o mũndũ ainũke na ngiri igana rĩa 50 ubĩka no korwo mũnyakani waku no gũkorwo ũkĩgwatio wa gatũĩ mbere ya tũinĩkĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Reke nyambe thukie ngathĩti iria ingĩ njiguo ũrĩa irakiuga na wĩtĩkĩre njoe ngathĩti ya Daily Nation. Karatathi ka mbere atomreke ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩu nĩ kwambĩrĩria mũtaratara wa kwandĩkithia aikia a kura erũ. Andũ arĩa matagĩkinyĩtie mĩaka rĩu nĩ hĩndĩ marakĩandĩkithio kũrĩa magũkorwo magĩgĩikĩrio kana makĩingĩrio mũtaratara-inĩ wa gũkorwo no magĩcuke mĩtĩ na kũragĩtuĩka maratanya wa gũkorwo kwĩna aikia kura erũ milioni 6. Aya nĩ arĩa magĩkorirwo magĩkinyia mĩaka 18 kuma mwaka wa 2017 rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kana rĩu thĩinĩ wa gĩtiribũ gĩkĩ IEBC nĩ ĩrenda kũmaingĩria thĩinĩ wa gĩkundi kĩa andũ a kuga ũrĩa mekwenda gũtongorio. Aingĩ aya rĩ angĩkorwo nĩ arĩa magĩkinyirie mĩaka 18 thutha wa gĩthurano gĩa 2017 nĩ kuga nĩ mbeũ njĩthĩ mũno makĩria nĩ andũ acũa biũ noguo nĩ kuga atĩ rĩu kĩharo nĩ kĩhingũre na nĩguo ngathĩti ĩrakiuga ateti rĩu magĩteng'erera mbeũ njĩthĩ nĩgetha makorwo magĩkĩmaua gũkorwo magĩkĩmanyita mbaru mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gũgĩkahingia matanya mao. No akĩigua nĩ milioni 6. Milioni 6 nĩ ciganĩte gũgĩtwara mũndũ mbere gũtangĩkorwo maũndũ magĩcenjia mũno. Rĩu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yatanya gũkorwo ĩkĩandĩkithia aikia erũ a kura milioni 6 na kũrĩa maratanya rĩ gũkorwo kwĩna namba nene ya aikia a kura rĩ gũkũ Nairobi rĩ maratanya kwandĩkithia andũ matanyihĩire ngiri 800 namba nene mũno makĩria ngiri 800 kũrĩa ndĩrona gwĩ gwa kerĩ nĩ kũrĩa Naikuru. Naikuru wĩkũ Naikuru nao mena andũ aigana nĩkĩ Naikuru arenda kũra Naikuru nĩkuo gwa kerĩ ĩhĩ nĩ Kiambu nĩkuo gwa kerĩ na magũkorwo maratanya gũkorwo makĩandĩkithia andũ kuma ngiri 489. Riboti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria karatathi gakana igũrũ rĩgiĩ nginya namba iria maratanya gũkorwo rĩngĩ makĩandĩkithio ro kũndũ. Naikuru nĩ ya gatatũ na ngiri 397 na andũ igana rĩmwe rĩa 33. Niĩ ndarora ũrĩa tugaga game of numbers na ngarora ngona tarĩu Murang'a ĩ namba 30 ĩna maratanya gũkorwo makĩandĩkithia andũ ngiri igana rĩa 26 na magana 946. Embu nĩyo ya 33. Ũthiĩ Kĩrĩnyaga 37 makĩtanya kwandĩkithia aikia erũ ngiri 88 na magana 763. Ũthiĩ Nyĩrĩ nĩ 40 Nyĩrĩ namba yanyu ĩthĩ mai andũ ngiri 77 na Laikipia ngiri 76. Ũguo nĩ kuga rĩu ũngĩkĩrora andũ arĩa rĩu ũkũringana na ũkũrĩa kwĩna ũingĩ wa kura no kũragĩthiĩ na mbere Nyairobi gatongoria Kiambu nĩ sawa hau mwĩchonjo sana. Naikuru nĩ ya gatatũ kũu nĩ kuga na kuo namba tũkĩrĩ oro kuo no rĩu wathiĩ namba 4 nĩ Bungoma, Kakamega, Machakos, Kilifi, Turkana, Meru ĩgagĩũka namba 9 hau ũguo. Tũthiĩ Uasin Gishu, Kajiado, Narok, Mombasa, Trans Nzoia, Wajir, Makueni. Ithuĩ tũgoko gwa rĩu kuma hau rĩ kuma namba cigana nĩ uma namba 9 rĩu Meru ndũkĩrĩ thĩinĩ wa gema kuma namba 9 rĩ tũroneka namba cigana tũroneka namba 30 na kaunti ya Murang'a na andũ igana kana ngiri 126. Ndiũ kana gwitũ nĩ gũthama twathamĩire Nairobi mũno kana nĩ atĩa Murang'a
riu aria magithukitie muno ni Nyeri kuma magwa 2017 andu 77 okay riu reke tugete tuone uria gugithie no guo ni kuga ati riu aria maramereria mata iturwa cia utongoria riu maraerekera muno makiria Mbeũ Njĩthĩ riu niyo makuite gicunje kiria kinene muno makiria kia aikia a kura noguo ni kuga mutongoria uria ukahota gukorwo akiguithia aikia a kura kana Mbeũ Njĩthĩ gukorwo akimaikia box na kumaiguithia uria gukorwo akimatangikira ucio ni agakorwo ena kanya kanene muno makiria ga gukorwo agikihotana ni tondu Mbeũ Njĩthĩ niyo magakorwo muno makiria makiuga no ugukorwo akimatongoria ni tondu makirina na mbere nene muno makiria tugithi na mbere Raila Odinga ni twakorwo tukiaria horo wake na rwiro kabi no hena karatathi ngwendaga tumurike ga 12 maundu ti mega uria tureciria na ngwiraga wahuna uhumbire nda ni tondu kuri mundu utari na gia kuruma kiria wana gia kuria weri akio icio ingi ugaga ati ni njegari ni gwetho ukahora kuri mundu utari na kiurare mathomo riu miena tena kuria rũgongo rwa bũrũri na icigo iria ihutĩtio muno makiria ni ng'aragu riu ni mathararĩte ni tondu nginya thukuru riu ni hinge makiri ma aikari kana makiri ma arutwo riu maraikara mucii thutha wa ng'aragu gukorwo ikimagumira kuria kuhutĩtio muno makiria ni kwa ndũrĩrĩ ici wĩra wacio ni kũrĩithia mahiũ na ni marĩ mbeca tiga nĩ mbura ĩkĩaga we aria makĩrĩithagia mahiũ nĩo muno makiria magũmĩirwo ni ng'aragu ĩno ni tondu ni gukoretwo kwĩna ũnyihu wa mbura ta rĩu makiria ma thukuru 18 thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ ona tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ North Eastern kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩ makiria ma thukuru 18 nĩ hinge niki ni ng'aragu tikiru kingi kuria Thamburu county kuria Samburu ni kumwe gwa kuria kungi na kuhutĩtio na njĩra nene ni ng'aragu ĩno wathie Turkana Mandera Marsabit ucoke uthie haria Isiolo ukore thukuru nacio kuu no ihingĩtwo muno makiria ta thukuru uria wa Gabatura na kuria Merti gicigo kia Merti kuria mwena wa Galbatura na kuria Merti ni imwe cia iria nginya arutwo manyihĩte muno makiria ni tondu wa ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũgũmĩra icigo icio no tũtathiĩte muno haha Meru makiria ma thukuru 10 na aikari matanyihĩire 50,000 haha Meru me thĩna-inĩ mũnene muno makiria tondu matirĩ na irio gũkũ nĩ mwena wa Tigania West muno Tigania East Igembe Central Igembe North na kuria Buri aya rĩ mararĩra nĩ ng'aragu nĩ tondu ti kwega na arutani kuria mwena wa Baringo na Turkana moigite maundu macio mathie na mbere ng'aragu yathie na mbere uguo ni kuga riu gutire mathomo ona atia magukorwo magithie na mbere na mutongoria wa bũrũri ni riga gukorwo akianirira ng'aragu kana maragaru uri kuo ta king'ũki kia bũrũri kana ugwati wa bũrũri ng'aragu ĩrĩa ĩrathie na mbere ni yakorirwo agĩkiuga kweri ni ikinyĩte gĩkĩro gĩa kwĩrwo ni ugwati munene muno makiria kuria Lamu arutwo makiria ma 9,000 ni mahutĩtio ni ng'aragu ĩno na uguo karatathi ka 12 ni gagũtarĩria ndeto makiria igũrũ rĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte icigo itiganĩte Mombatha na kuria North Eastern no igwa nginya haha Meru kwĩna ng'aragu nene muno makiria ni wega tukihoya Ngai na nigetha akĩheane mbura ni tondu no ũngĩhota gũgĩtũhũnia tuthie thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na kiria yumirie ngathĩti-inĩ ĩno ni ũhoro wĩgiĩ kindu gĩgwĩtwo Mau Forest mutito wa kuria Mau ni ukuririkana Raila Odinga hindi ya thirikari ya muungano na mutongoria wa bũrũri Mwai wa Kibaki ni akorirwo agĩkĩrutũrũra andu kuria mutito-inĩ wa Mau ni amwe arĩa atongoragia maũndũ maya igũrũ rĩgiĩ kana itemi-inĩ rĩa kũgitĩra ihumo cia maĩ na ndeto ĩno rĩ ni rakorirwo igĩkĩyumĩria na rĩu kũragĩtuĩka rĩu ya gũkorwo igĩteng'eria atongoria yerĩ uyu no ni munini wa President William Ruto uyu nake ni Raila Odinga yakĩrĩ Prime Minister ni aya marĩerĩ ni maranyotera utongoria wa bũrũri uyu na rĩu gũkũringana ũrĩa magũgĩũka no rĩu na magĩũkaga rĩ kũrĩa mwena wa Mau na nĩ ũkũririkana ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ rwa Kabi nĩ rũmwe rũrĩa rũhutagio mũno makĩria nĩ mũtitũ wa Mau na kũrĩa gĩcigo kĩa Rift Valley rĩu ũhoro wĩgiĩ ciũria cia Mau no irakĩyumĩria rĩngĩ na atongoria aya nĩ makuruhanĩtio thĩinĩ wa ndeto-inĩ ĩno mĩeri mĩnini rĩrĩ twerekeire gĩthurano gĩa 2022
William Ruto ni mworia makionanagia ndeto ino tetabatie gukorwo igicokereria kana andu magikio makiruturwo thini wa mitito-ini ino no Raila Odinga ni ehitite na keru makinia koiga ihumo cia mai no nginya cigitirwo na ni ehotorete gukorwo nginya agitwarithia na mbere ndeto ino niguo kugitira mutito wa Mau na kugitira nginya mutito wa kuria Aberdare kurigite akiyukia wathani na gukorwo muharini wa mbere gukorwo akigitira nginya maria maturigicirie na gutigirira ati ni kwa handwo miti mingi muno makeria. Rivoti ino ni gukorwo kimithoma thiini wa karatathi ga 14 ni taririo na njira nene muno makeria ruriri rwa ukavi makinyita mbaru Raila Odinga kuria makimugwetete ta mundu kana ta mutongoria urona kavere na mutongoria ungihokeka na kiria muno marakimugathiriria ni tondu wakio ni ndereti ya kuria mutito wa Mau na kuria gutwikaga nikuo nikio giatumire akorwo akiimwo kura mwaka wa 2013. Raila Odinga atwika imirwo kura ni tondu wa gukorwo agitongoria mutaratara wa kuhamurithia aikari aria makiumite mwena ucio na aria makihithitie mutito-ini wa Mau Forest. Ona kuri uguo Raila Odinga oigete no nginya turore uhoro wigie rucio no tukumurikaga muthenya wa umuthi na niyo arauga long term matuko mokite maundu ma gukorwo maikarite atia na agakiuga ndeto ine ngiaga kumurikwo ruriri rwo kavi ni rugukorwo rukigomirwo ni ng'aragu ni tondu gutigukorwo kwina mbura ya kuigana o ndomwe na kindu gigwitwo iguo kana kiguo kinene muno makiria na gukuo ni mai ni tondu gutigukorwo kwina nginya miti ya kurigiriria kindu gigwitwo mai kana kiguo hindi ria mbura ya kiura undu uria kumatwaririria ukiaini munene muno makiria. Raila Odinga aragikorwo agikihita gutigirira ati ni makigitira mutito ucio na njira iria kiagiriire o ndomwe na gutigirira ruriri rwa kana rwo kavi ni rwakorwo rukigitira nginya mutito wa Mau. Okay, reke nyambe thie kuri gatheti iriko njoke gatheti-ini iriko ukihoro wigie Laikipia ni karatathi-ini ga 10 ni twakorwo tugikiugweta na kuragituika karatathi ga 4 na ga 5 nako karataririo horo wigie ate irio ikoragwo igitagwo no ikorwo ikihonia andu 10 kaunti 10 iri ihutitio ni okia ni ng'aragu kwa hinda ria miaka 2 na korwo gikumenyithio horo wigie okia uria uratuma kana ng'aragu iria tumite nginya mathukuru makorwo makihingwo thiini wa icigo itiganite. Karatathi ka mbere ni gagitaririe ndeto yo no wenda guthoma makiria uthome karatathi ga 4 na ga 5 ni tuthie ni twehere hau tuguthe ngatheti ya The Star. Ngatheti ya The Star tukieherera ndeto ino raria ikauga atiriri iroiga atiriri kuria mwena wa Rift Valley William Ruto na Gideon Moi ni matanyitwo gukorwo magigititimurana na njira nene muno makiria na riu haha ni magukorwo magithima na ngima niguo kumenya no uyu wina hinya gukira uria ungi. Niki gitumi kuratuika Gideon Moi na uria ni senator wa county ya Baringo ni arabanga gukorwo akianirira kuhuranira utongoria wa bururi uyu mwaka wa 2022 na ni ukuririkana William Ruto na uria munini wa president ni akoretwo akiamukirwo nyiti mbaru munene muno makiria kuma gicigo kiu na ni umwe wa aria matangathite ati ni gukorwo akihuranira utongoria wa bururi uyu. Gideon Moi githe mutikimwe ni mwana uria munini wa mutongoria wa keri wa bururi uyu Daniel Moi mutigaire arokihuruka uhoro ni tugukorwo tugikiona reke matitimurane ni tondu riu maragititimurane kuria Rift Valley gukorwo magithima na ngima tukorwo tugikiona uria witwika njambari na gukorwo agikiyukio ni andu aria angi mabe magicirire kuria makorwo magikimenya no njamba ni William Ruto na Gideon Moi. Gideon Moi ni atanyitwo thiku ciukite gukorwo akianirira kioneki giake ya kuhuranira utongoria wa bururi uyu na aroiga gutiri kindu agite kia maria mothe mabataranagia mundu kurugama giturwa gia president.
tugethi na mbere niwe gagumenyithia ati nigukunengereria mbeca thiini wa ithaa riri na ni 150 150 thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 570 31 31 570 31 31 account ni mwandike kiugo pata utume ciringi 100 nigukunengereria 150 o uria paybill number 570 31 31 account ni mwandike kiugo pata utume ciringi 100 tu ugie na kanya ngakwihotanira ciringi 150 kahinda gatakiri coho. Oho ngumenyithia ciĩgiĩ Jinlad Housing Development Company Limited riu ni marakwenderia broti njega muno makiria kuria mwena wa Limuru. Uyo turaga wira gundu ngiikara Limuru. Limuru ndeka nini muno makiria guka Nairobi. Barabara ni thondeke nyingi muno makiria cia gukurehe nginya muci wa Nairobi. Haretwo mutarakwa rwa mburi na niho maragwitira broti icio kilomita 8 tu kuma town ya Limuru. Broti cire ni cia 50 by 100 ithogora ni 500 peke yake na kwina mweke wa kuriha nginya na installment urihe deposit na cio balance ukayo nginya itena ria mieri 6 ukorwo kiriha mbeca icio o kahora kuhoro makiria na nigetha ukorwo kibuku broti ino ri kana ukorwo kihoya kanya ga guthie juma muthi ani na ukwitukira 0742 81 90 00 0742 81 90 00 kana thie kuria githura ikia 44 hari iguru wa Lexo petrol station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 Jinlad Housing Development Company Limited where plot are affordable and in Jinlad ngetho korwo kigira broti ya 50 by 100 ya Limuru mutarakwa rero tukirie na nigetha tugicokereria tukorwo tukinyitanira na governor wa county ya Nyandarua Muthuri Francis Kimemia ino ukoretwo agitongoria bururi ucio wa kuria Nyandarua na ni kwambiriria mwaka wa 2017 maundu maikarite atia kiuria giothe wina kio Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya Facebook yakwa ni Maina Kihumo tigotua cira no ni kwendana kwa mukiri gukio kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire tene na kio kiri ngoro gigitire kia hotana tukirie nigetha tucokererie na ngavana Orerorera Kameme TV.